Matura ma Mukedo Manyata na Gikubo mwena wa Olkarau ni mamwe mahunire mbura ya kimera kia jahe. Arimi nao makigwa migunda-ini na kuhanda irio ikimera na kuriruka wega. Uthaka wa migunda yao kimakenia hindi ciothe gwathireruka no nduma yatungana kihumo kia mathina mao gikambia mai-ini maya ma iria ria Olborosat. Nguu ikoretwo igithama mai-ini maya na kuingira migunda ya ikari kuria iratharikira kirathimo kiao gia kimera kiria kimetikirite hathara ikimatunga o gwakia. Olborosat eirigerwo niguo hippopotamus itige kuma iria-ini igathi ikare irio iria hande migunda-ini. Arimi magetigira undu uyu wahota kumathinikania mutondo-ini wa ng'aragu. Ururu wa migunda yao makiuga ugutigwo wikiruru kia magetha mega wona kihonia kia na ihenya kiaga gwethwo na gukinyanirio. Mbona tusiweke offense? Ndio ili chakula yangu inapopatikana niweze kukula. Ihoya riao mararierekeria kuri atongoria ao aria marauga mena uigiririki wa kwaraniria na ruhonge rwa nyamu cia githaka KWS gwaka thingo cia gutigithukania andu na nyamu iria-ini riri ria momwe gitaro-ini gia gatagati. Matuthondekere barabara ici maturirikane tondu nikio nginya acio maretigira guka guku ni undu wa barabara. Ndiona tari kio wildlife mataroka ni undu wa barabara ici. Handu-ini ha metha cia mohoro cia Kameme TV, njitagwo Mwangi wa Wambui.